tugikimenye maria marathie na mbere na egukigariura twina ikama mora rucini rwa umuthe nwe tukwa tugitirithania nake thiini wa ikereka ariri na hatakire kuria maregu gikama nyambe ngunyita ugeni karibu sana. Thank you very much. Na ndagicokia ngatho ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi muthenya wa mande ndiari guku ndambite guthie rutha na ndiraiguire cama wa mai koguo ndai na hau gicua-ini na ka group getagwo Roach Fever titongoragio ni mutumia kana muiritu mutumia witagwo Georgia Njoki wa Gitauka na Kamau na ni andu wega ni magitutoria na kuu na turagicoka na he maundu mangi mundu aroraga ukarora bururi ukarora ukona Ngai ni atumenyereire na he undu thomire kiroko ndokira ati matuko maria mega makwa ti maria mahitukite ni maria meguka na tondu ndora na mwanjiriria kihunjio na no nzizire ona ithui tukwanjiriria na kio kiugo twahingura thiini wa ibuku ria Jeremia gathoma nawe ugakorwo gitaura we wina gikuyu thoma wina ki Jeremiah 29 verse 11 riu we no uritauraga for I know the plans that I have for you declares the Lord. Ni jo mifango iria ndina iguru riaku niguo mwathani ekuga plans to prosper you and not to harm you. Kugacirithia plans to prosper you and not to harm you. Na tiki tisia guguthukia plans to give you hope and a future. Guhe kirigiriro na mwihoko na guhe kirigiriro na muturire waku wa thutha-ini ri ni kuga uri moko-ini ma Jehova. Riu koguo no gukorwo ira kurari gwikuritu kana maundu marari maritu ira kiumia kiu kirahitukire no ne ithui tuone Ngai na mubango mwega iguru ria miturire itu ni tondu uyu niguo muthenya uria Ngai athondeka tukene na tucanjamuke na agikorwo Ngai ni akuhotithia mwiroreri wa Kameme TV kuona muthenya wa umuthi ri ni kuonania ndarikitie nawe no tuone thirikari kerikitie na ithui kuria turutaga wira ka kurikitie na ithui ona no tuone brother sister kana mami kana baba kararikia nanie ona mwalimu akanjira kirathi giki giothe guku no kihumo ukanyita mathabu grade ya kuhituka inyuothe you are immaterial twi kuri arimu makwiraga ndamurora oguo performance yanyu guku no kihumo ukihota gwika mathabu riu koguo gutiramakania mwalimu arathite atia no kirigiriro gitu na mwihoko witu wi thiini wa Ngai na koguo no wega kumwihoka na kumweterera ni tondu twamunengera mibango itu ni okaga kumihura mihuri na akamikinyaniria koguo ihoya riakwa muthenya wa umuthi tukiguria magathiti ni wihoke mwathani niwe wina rucio rwaku niwe wina mathaa macio maroka maku na wa muiga mbere onake ni egukuiga mbere thiini wa mibango yake koguo fiti thiini wa agenda ya mwathani muthenya wa umuthi na ni ndiretikia ena mubango mwega iguru wa muturire waku mutaratara wa mwathani na mubango wa mwathani nduri wahingica mundu kabisa. Yes, riu ri ni ndirari kundu gwitagwo Gatanga na ngeithi nyingi kuma kwi Wakadesi ni andu aria no akunorere kahiu no ekire mubira uria wabanga no akwakire ngari rangi no agutumire kuguru yani Wakadesi niwe kiundu kiu giothe gikoragwo gi factory yake no ungithie no kanyamu kanini no gutie kindu atangigwikira handu hetagwo haria Kirwara riu koguo Kirwara ni kwega kundu gwitagwo Gatanga ni kwega ndiracoka Muriu ni mubunge ni ritwa theru ni rokire bunge Thursday theru na agita andu a KWS ri KJ ri araiga mena mathina maingi muno ma nyamu matirenda theru cicoke na guku tondu ni matirenda theru ciuke Nairobi riu koguo ithui ni turakirigwo theru ri na kuria ti mutito wa gugiuka kuonwo ikuria Gatanga tondu ni Muriu ni mugie ni muingi wa kuria uririe tubebe turoka kuihuria wega ri aya ageni macera mugunda oriri tungandania turoka kumiriria ri aya agethi aya iragira kanamia nona itomiriirie kinyamu giki itikoragwo na iria ikugethagirwo kari mundu arokire gugwikira maundu
gwiraga Gakurari Primary School. Ona nikugo kuririkania uhoro wigie kioro twari. Kioro giri ari. Ndiramuri riu twarega wakirega guturirikana ihinda riri. Handu tuthiaga na kihumo ni tugwikira andu atiri turirikane andu angai. Biru tukiruguria Gakurari. Gakurari Primary. Ni no ndigikire mandu ni haria riu uiguite ati ni marakirora maundu macio na ngagicokeria Ngai ngatho. Na kanitha ndiragithire na turerwo muturire utari matunda uhana muti uria warumirwo ni Kristo. Jesu mukuyu uria Jesu agikurora ari Ngai ari matuini ri ona gogiciara ki. Koguo kuria kwa Reverend Isaiah CCI Citygate nikuo turari muthenya wa ira na turakirwo ni wega guciara matunda. We ciara itunda o kuria guothe urutaga wira o kuria guothe uri rekei tuciare matunda kabisa. Thank you. Na no ego kionanio na muturira waku he kaundu karathie na mbere he kaundu ureka he na umithio rakionekana. Aya tukiambiriria ciĩgiĩ njuke muhungairo wa rucini rwa umuthi tukwambire na ngathĩti ya People Daily. Na ngathĩti ya People Daily ndatwira ndirona ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene nĩ ya ũhoro wĩgiĩ makurutu ma KDF na turakiona ũhoro wĩgiĩ hiring scams na tugakĩrwo KDF bosses put on the spot. Toro at least kana andu matanyihira 25 aria ne abitha akuria gwa KDF riu mari kigari-ini kana imwe ni marugamitio nginya bao-ini na amwe ona ni makundikitwo kuma na gukorwo makiamukira heto hindi iria kana ni tondu wa mutaratara wa wandikani wa jeshi o ni ndeto no yukite oriri kwaniriirwo mutaratara wa gukorwo gukioyo makurutu ni mweri kuma mweri wena wa kenda. Undu uria wiho ndiiriga kuona recruitment ikiriirwo teno na hindi ciothe ungikaigwo kirwo kihumo ati ino recruitment tutirenda itheru ukamenya itheru riria ri hau thiini nduri wariona gukoragwo na riri bwana Kimdo no wega kwaria ma nini ndathire recruitment ya jeshi na ngithii recruitment ya kindu gitagwo AP wenda gutuika tondu ni ndonete ati ni njikarire mucii muno ni ndaguthire iri ndiri o kuu riu ngakiona it is an opportunity. Do you know I was the first one gutengera na bemwe ni ndari na bemwe Thika. And for the record, I don't want to touch that DC. Tithira diatengeragia thina ni maundu mari kuo brother. Wali na bemwe ndari na bemwe no riu ri ni no IP kana no ya jeshi ya jeshi cieri ndari na bemwe for your information. Yes, ndari mutengeri no handu hamwe haokire gathina twarikia ugitengera maundu mothe makihingo tukirwo rucio tugagiuka na tucuba nona tucuba niguo tutware thibitari hau maregire kurikiria muthenya ucio ri niho ndonire ni gwathuka tugigithie kwa DC kuria Thika riu matigitagwo DCC twathie ri ni andu 12 maragi riu ndo ndirakiri na bemwe gutengera automatically ndigiaga top 10 ugagiciria athoma na bemwe na tiweri ucio ngine gicoka agikimenya acio 12 gutire mutu ratengerire nake riu koguo ni hindi iria ndirona ati hiring scams ciathire cia ikurukire ni ndirari ohoro wa gakombe nyuiriire na ngainukio ni ukwirwo gitumi niki kana maugire ni ukurana mucinga no reke nguri ithi tegera buro njigwa ati no urera mucinga riu urithi gutira qualifyire mu gikundi koguo ti aria ngiri marokite ni aria mara qualify riu agita maritwa DC ri uragiciria ni rio ritwa riaku 12 magigithie no Ngai akiri mubango mwega tondu ndingikiri mumemerekia muthenya wa muthi no ni atiriri nie ni njui no ngikona minister ni araria anga wa KDF wiurie muno njugaga uguo ni tondu wake haha ri ni kuri constituency number 1 ama county number 1 county number 1 thiini wa maundu maya mothe ri ni kuria mutongoria wa bururi umite riu koguo kuu ni gukwirwo ni gukumaga skudi mundu witu wa mathira ndakomeire matu tondu anatuika ndio ni uyu uria guthiaga ni athondeke ma na riu koguo no ukore mathira andu ni mona kaundu kana nyiri andu ni mona kaundu kwa andu areri uyu minister ri no ukore kwina kaundu gutingiaga PS1 defense
na riu nake mumbunge umwe ni endaga kuigua ni ndirandikithirie ihumo ithatu kana ikama ithatu riu ni ukuigua ndindi ni wa budget na kuringana na uria akwirwo e budget inde na kuringana na uria kuri brother ri ndindi to kau ni mundu thiini wa thirikari majority leader na kiri wa Gikuyu Osoro ahota kuga na ni chief whip riu koguo wahota gukora atiri Osoro eneri uyu eneri riu ugagikora gicunje kia nuthu yao no mage gukorwo matinathie kiharo ni ha maugaga ati angenoragia haria comment ni ndi andu na ni njokagiria mundu gwitwo Peter Kennedy ngatho gatanga gutiari ma AP ihinda riake niguo kwageire AP koguo ni njui mumbunge angiuga ati ni gukugia undu ni ekumenya wabici icio ithiaga ati no nginya tukiuge basi makifight yangikorwo na ni njugaga atiriri mumbunge ni eri atiriri andu ake atiriri ni tuthie ikiharo tugeke atia tondu riu Gatanga is a district kana kindu gitagwo sub county ri maroerwo kuu ni tuthiei tumenyanire kuria kiharo tondu gutiri wanda na wa mugongo as long as ni akuma Gatangari na ni mekuerwo kuu reke tutige gutindika ndama ya gikama na ndanathie kiharo reke ono cio gikama uratindikirwo ndamari athie kiharo koguo no kai awe wari haraihu no horo ni ihenya ai no twakiendete maundu mamwe no wega ndagiukire mwena uyu no ni ndatengerete muno ndiraguthie jeshi na ndathire handu haraihu muno ndarikirie ani ndakwira hatiari wira ni ndi high school ri manyamu maya metagwo marathon ri ni ndamo riu ni urona riri mundu uyu retwo Duale ni araria muno ucio ni ogora angaona twananyita twaneka atia no kai mbeca no irethwo no iciethagwo no ni ngiuria mundu oi hau na ni arenda gutuika mujeshi reke athie kiharo kwina scam nyinge muno especially kiera giki kia new government na wahota gwikora wanengera mundu mbeca buri koguo mundu ni amenye ara deal nao no kiria kiega muno ni kuera andu kiharo yes kabisa. Thank you. Tukiuma thiini wa ndeto iyo atiriri hena urugano ruko rwikiritwo haria kiendari karatathi ka namba ithatu uyu mau wa veteran Kiboko ithe ndwamwona hindi Kiboko no ana kuria ni araritie hindi ya Nyandarua ri ni aririe mathiko-ini ma Mukami na akiuga tuhei thiko anga augite thiko ka matha nigetha tuthie tugathikurie mwiri wa Kimathi ni oritie ni igite kiugo kiu na ni ndarora mundu gwitwo Kihumo ri tiga no thirikari itwirire ni hari no kurige andu manatinda magitururia kamiti agagithikwo na ngiti-ini agagikwo atia no thirikari no imenye ni ha tondu ni ri rekodi ina kungikiaga ri aria magitukoronaizite ri ni moi ni ha reke moke riu Kiboko ni aragikuire ni arakuire no wakuria gugwitwo Laikipia ka ni Nyandarua Nyandarua kiria ni ta Laikipia Nyandarua there to ndiraririkana mundu ugwitwo Wawira yo mu reporter Francis wa Wawira ri rugano ruwe gutuhe Thursday koguo andu ni kwari na kieha mwena ucio to ni muthuri uroikaine ni mau ndui kuri andu aingi makiuga ni mau to uria tugukirwo riu koguo no aria riu maragitigara ri riu ni ciana cia mau mugikuyu umite handu hega ona rigathi ni mwana wa mau ni mwana wa mau mundu waciarirwo ni Agikuyu ri ni mwana wa mau ona ndindi Kihumo gikama turi ciana cia mau no nie tondu mwaragia tari itheru andu ni magirwo gutio tondu tari gukari na kihuruka uhoro ri no nakuire nginya tarite cia kururi ni amware matwaretwo detain na matwaragwo na ndege na guku Manyani niguo riu na mundu akiaria horo mau gakarie serious ni nginyite handu ni undu wa maundu matiganite na tondu ni marathie muno ri tukiuga ni bururi marwagira bururi ni tondu riu haria turi brother ri warora ri no kaingi matigarite ingi matigarite kone tunyite ta 10 kana kibao no na ongenyita 10 ri angi 60 ni meguka makioya ine ta makaro se mamenyanaga brother reke ngwire ndeto cia mau ri
reke twambe tukinyie hau Ngai aroke mari reke tukinyie hau to ndanaciona na ciana rehe maundu maingĩ ndiaigire nĩ twarĩhwo mbeca cia mau no ciarĩhirwo ũũ namba cigana tuthika namba 5 oh time to put our differences aside niĩ rĩ ndĩgũthiĩ harĩa harĩa mũtandao-inĩ ngaigua ũrĩa mũnene auga rĩu ningĩ hwaĩ-inĩ ndagĩikara thĩ rĩ nĩ niĩ ũcio ndĩrorere mohoro ndĩrarora tũni nũĩ he mũgambo he mwario wonaga ũkona mũndũ ũcio ararĩ harĩa nĩ aharũrũka ndĩrarora majority leader ũyũ witũ wa Gĩkũyũ ona ũrĩa tũrauga nĩ rĩu ndũime gĩthii kũu matinanĩrĩra mũno matiena marakara ũrĩa marĩ na Mũrang'a ti Mũrang'a moka Mount Kenya rĩ nĩkuo ũkorwo na thĩna ona rĩrĩ megũcemania Kĩambu kwa na mũtungatĩri ũcio mũturi ndĩmũtĩe bishofu ahigire macio mangĩ mothe mũkwarĩria hau nja reke ihiga rĩrĩ nyambe nengerwo thimiti ciakwa nyũmba ĩno mwende ndamwĩrĩte andehere thimiti na tondũ inyuĩ ndiramwĩrĩte mũndehere thimiti mwahota kũndehera kanua rĩu magĩkĩrwo nowe ũkwaria kũrĩa marĩrie hau nja na waigua tũniana hau nja rĩ yarĩ igũrũ niĩ ndĩ harĩa niĩ ndĩraugire rĩu ndĩrakĩona atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai anga mathiĩ kũndũ kũngĩ nĩ maraturia rĩu kinya seneta wĩho wa kũu rĩ wĩtagwo Nyonka rĩ nĩ mũndũ wa Raila mũno ndaiguĩra mũnene nĩ ũraigua niĩ ngĩaria ciaku niĩ ndiaragia ciaku ũcio si Barati rĩu ona nĩ njugĩte gĩthurano nĩ gĩathirire maũndũ mahana ũguo na no si Barati nĩ amwe andũ arĩa marakĩraga andũ nĩ tũthiĩ tũkiumĩre tũgeke maandamano rĩu warora ũkona gatũni nĩ gacenjia kĩũria nĩ gĩkĩ bwana Kĩhumo ngĩheana ndeto icio ciothe kana andũ aya nĩ marĩkanirie njiguaga marĩkanĩirie Mombatha tondũ wa rĩrĩ warora ũguo nĩ onirwo no rĩu rĩ andũ aitũ rĩ mena gathĩna arĩkũ acio atongoria a kuma Gĩkũyũ-inĩ kandi kuona tũrona ka tũkweherio iturwa-inĩ ũcio nĩguo gwa gwitũ tondũ wa rĩrĩ mũndũ wa Ngai na nĩ wega mwĩroreria arore haha arĩa angĩ othe rĩu nĩ metĩkĩrĩte tũkari na makaneana maũndũ in fact ona Wanjiru wa Chege nĩ ndona handũ atĩ ta chairman wa Jubilee rĩ nĩ auga nĩ araneana charity mũtongoria wa Jubilee nĩ araneana na nĩ tondũ he mũhuhu waimire kũrĩa Mount Kenya twathiĩ Sagana rĩ he maũndũ mamwe tũtarĩrie Kĩhumo na ngĩigua nĩ kwĩrũmerwo ũndũ ũcio ndũkarĩrĩrio gũkũ ndaiguire mũrogeria no rĩu rĩ kĩrĩa kĩaumire haha gatagatĩ ka marĩa maumire rĩ he kamũhuhu karĩ na ũritũ gũkĩra ciugo atĩ nĩ merirwo matikari ũhoro ũrĩkũ no rĩu nĩ ndaigua Wanjiru akiuga nĩ ngũtwara gakwa kũu kũrario na wanu mani rĩ na wanu shillings na wanu vote rĩ na hau mbere namba 6 na no tũkũmũrĩka ndeto ya Peace Talk Team nĩ tũgũthiĩ na hau kĩanda no rĩu warora rĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto toni yake nĩ yacenjia no hena assurance ĩmwe arangenia mũno eta mũndũ kĩũmbe na nĩ atĩ nĩ aretĩkĩra we nĩ thirikari na thirikari nĩyo yambĩtie bara na nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia bara thirikari nĩyo yambĩtie project kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere na nĩ cieranĩra nĩ ekũrĩkia kũrĩa Gĩthii ona na gũkũ gwitũ noguo areranĩire na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrangenia mũno tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta thirikari yũke ona thirikari cia county ona abunge arĩa mena maũndũ ma CDF kĩrathi nĩ kĩambĩrĩirio no tondũ tiwe wambĩrĩirie ndũkũrĩkia koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndĩragathĩrĩirie president ũndũ wa kerĩ nĩ gũcenjia toni yake na kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũrutei wĩra kuonania bũrũri wahota gũka kahora ũtuĩkĩte nomo koguo nomase nĩ gũcoka thĩinĩ wa bũrũri na ũngĩkĩrora si Barati harĩa gĩikarĩte na harĩa mũtongoria wa bũrũri mariganĩtie hana mũtongoria wa bũrũri rĩu ũngĩkĩrora ithe ndwakĩona na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩ Macogu nĩ Macogu rĩu ũguo nĩ gũkwĩra twĩkwanyu rĩu Macogu no siasa rĩ siasa mũndũ nĩ akwenda agacithikagĩrĩria na agathima ũguo rathima rĩmwe no winio gĩcande ugage mũndũ ũyũ tondũ ũngĩrora change of tones to ũguo roiga mũndũ nĩ akwenda Mũgĩkũyũ
no ona riu ri no turamera atiriri ta riu ndathekete ni ndagitari ti ndagitari no ni mutongoria ni munini wa mutongoria wa bururi ati ni ndirageragia kuhurira Cheriot uyu majority leader wa Senate maita maigana mana arani text yanji ya detoxine reki yugo murekana ku muke tuthie na mbere na wira meaning ndarakuwa undu ucio naki no rito ungirora hena ngatheti muthenya wa umuthi ndindi arauga mutongoria wa bũrũri tutigane na uhoro uyu ng'ani akaigo no tungirora kiundu kigie the holistic part of it igi bururi miari eno onoko ndi guciara matunda ri o gukorwo psychologically a Kenya ni marona hari undu urathie na mbere ri ni gututiki miake ona wota kuona kiundu kiana BBI nigioka kwerwo ukinina miakena ithu acio ithurano ini koguo no waiga a Kenya busy tondu Kenyans are political every day makoragwo magiciria oro wa siasa koguo to handle those ambitions ya Kenya ri maigire kaundu kahana siasa kario busy na ithuĩ turutage wira uri ungi kabisa. Thank you. Na turi no dukano imanda toyo tuthi karatathi kana baitha thatu ni tondu riu kamiteri ya korirwe gigicagurwo ni gukorwo igikinengera na maundu maria magukorwo magikiariririo muthenya wa umuthi na marega the National Dialogue Committee is this morning expected gukorwo igikiamukira harmonized draft of issues for the intended dialogue ni kuririkana muthenya wa umuthi gwatwikire utire miari ngithie na mbere matai niki maraririria na uguo nino yakio ni technical teams nikio no gutongoretie mwana umwe no cio ngiugathondo etagwo Thio wakiri wa kuria Tharaka witagwo Thio something ni mutharaka ni wacio ni Kenya Kwanza no wa Kenya Kwanza nake kio ni ndagitongoretie mwena uyu ungi aya acio ri nio merirwo atiriri ni muona icio citu we na inyuĩ ni muona citu thii muikare thi niguo twoka ri twanjiririe agenda next week which is from now okogo mugeni ni ara confirm ri uguo na nidironire ona kuu toni ni icenjetie ungirora Opiyo Wandayi araugaga na mwathaka na ithuĩ ni tugucoka kuria gwitagwo ki no riu arauga atiriri maundu mari haria hakinyite ri there is no issue of concern yumiritie koguo maundu ma ni meguthie na mbere nake mundu ugwitwo Icũng'wa uria tongoragia mwena ucio ungi arauga atiriri maundu uria mathiite tuthiite na mutaratara mwega na maundu maya ni magutigirira ati bururi ni wagacira na maundu maya ri meguthii kuringana na gatiba no wanyita no gatiba ndikiri ciugo ati kimwe gwa kimwe nikio twathie kwaria riu no menya ni marakoirwo makihitokio mbunge riu maragitirwo ni mbunge nona kamiti ino riu ya kioni ya 10 ya kionia botigane nacio ni mara technical committee ni raheirwo uhoro ucio na koro no uririkane ri riria mutongoria wa bururi wa haha kabere uretagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithanirie na murunawe ugwitwo mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ri no kwageire na select committee iria yari ya oro sijui Njenga former bishop wa ACK Mwangi mari kuo you remember those days koguo no twikore ni twaingira kaundu-ini gaka no ngirora toni ino iratwira atiri riu twirinde kwaria hindi weki mundu araiga tuthie tukarie twike atia anga riu urona Eugene agitwira atiriri kindu kiria turaigirira metha-ini kia mbere ni ngarama ya uturo all those kind of things you see no ni meguthie maikare thi wanjiririe kuona andu mararia na mugambo umwe na koguo otoria ndakwira hau kabere kiria kiramata haha ni araisi cieri ino egwitwo Raila ri neno egwitwo Ruto ri ciiguithanirie atia ino engi no ikorwo ari minyonyo ya kuiga Kenya busy no hau ni urona uyu wari maitu wa county ri na maitho maria make manari ungimurora wega ri ona miromo ni ukuona ni yake no uyu arauga atiriri wa mbere ni gukitikagira atiriri twambe tuthie twitikire atiriri wahotwo ni weka atia no wahotwo tondu riri ya uritu ri ni uitu haha kuringana na uingi ni undu wa kuria gugwitwo Naivasha ni undu wa kuria gugwitwo Kasarani ni undu wa kuria gugwitwo Thika na ni undu wa guku gugwitwo Ruiru kuria tugikomaga koguo maundu maya mothe mangirorwo na njira igwe
etere nĩ mega na niĩ no ndetagira mundu uyu ũgwĩtwo opposition leader to kwaragia akorwo na wabici onake agakĩonaga atĩ nĩ ndagĩthiĩte kĩharo koguo onake agĩkĩrorwo na njĩra ĩyo okorwo nĩ tũkenda gũkorwo na mũndũ ũretwo prime cabinet secretary kana prime minister. Why do we have such people? Na niĩ nĩ ndĩciragia ta gĩkama tũngĩkorwo na andũ kana tũgĩkĩrĩra ũndũ ta ũcio nĩ tondũ wake because Kenyans tuthiaga kĩbroko na nĩ tuthiaga kĩndũrĩrĩ kũrĩa mũndũ aumĩte. Rĩu nĩguo o rũrĩrĩ rũiguage ndũrĩrĩ ici nene ciguage nĩ nguruhanie thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩ wega gũthondekaga iturwa imwe no ti gũthondekaga iturwa 50 cia CAS. Kũu no bottom up tondũ nĩ yake distribute no ningĩ ũkarora the number mbeca iria tũkũhũthĩra na the number of those people nĩ wega kũroraga ũguo. No haha thutha hanini mũndũ wa Ngai rĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo ndimwĩtĩkagia mũno aria gĩthũngũ ũyũ gwĩtwo Mithika Linturi nĩ aragũra mbembe no rĩu ningĩ rĩ no wega expectations cia arĩmi rĩ nĩ kũgũrĩrwo mbembe na thogora wa igũrũ. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũhe kĩmera rĩ na imwe nĩ iragethirwo tondũ arĩmi mararĩa hũtu rĩu koguo andũ nĩ manjĩtie kũrĩa kũrĩa andũ nginya maiyĩte mũno ona mbembe gũkohorwo nĩ cia kohorwo mũno. No rĩu andũ akũrĩa Rift Valley ndũĩ nĩyo ĩtagwo kĩondo kĩa bũrũri as far as mbembe is concerned. Rĩu ũngĩrora rĩ nĩ amerĩra mbeca njega no mbeca ici tũgũkorwo tũkĩmagũrĩra nacio mbembe rĩ na nĩ wega nĩ gũgũkorwo na magetha mega rĩ nĩ igũtũma twagũra mbembe na thogora wa igũrũ rĩ mũtu nĩ ũgũcoka thĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukĩyũria gwakinya hau tukĩyũria kĩũria kĩu rĩ ngũcokia karatathi ka namba 6 hena mũndũ ũretwo haha he maitũ rĩ hena local politician Albert Mwangi na Nicholas Ekiragũ nao marenda ũhoro wĩgiĩ guaranteed minimum return for a price ya kĩndũ gĩgwĩtwo cai kahũa iria na avocado nĩ tondũ aroiga na ithuĩ central rĩ icio nĩcio tũkũragia ona ithuĩ nĩ tũkĩheo guaranteed minimum return. Tũgĩthiĩ kũrĩa kũmanengera cia mbembe rĩ na gwĩtigĩrĩra kwao kwĩna fertilizer ya kũigana na gwĩtuĩka rĩu gwitũ rĩu nayo nĩ ĩrokire koguo tũtirĩ gũkĩhũra thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ mau. No harĩa ha mbembe hakĩrorwo rĩ nĩ tũroragwo atĩrĩrĩ thogora wa iria rĩ ndũgakĩra ciringi 40 kĩndũ kana ciringi 50 nĩ wakinya hau. Ũngĩkinya atĩ demand na supply forces nĩ cigũcenjia rĩ thirikari cia kaunti kana thirikari nene rĩ nĩ irĩmenyaga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere tondũ mũndũ nĩ akĩroraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ igũrũ rĩ nĩ twacĩvire kanyamũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩ rĩ gaka kararĩ igũrũ rĩ gagĩkunĩka handũ. Ũguo noguo ikorobia rĩagĩrĩire ũguo noguo kĩndũ gĩtagwo kahũa na macani twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũngĩririkana if it is not last year but one nĩ twekĩrire capping ya kilo ya macani rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiuma atĩa kũrĩa Mombatha koguo he handũ ĩtangĩkĩra kaba mambe macokio thitoo makendio rũcio. Yes koguo ũyũ Albert na Wanjikũ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Cegeri nĩ maraiga kaũndũ kega especially to the people of Mount Kenya especially andũ matiri monaga Kiambu marĩa atongu mũno no marirayaga na iria na ũngĩrora the larger part ya Kiambu tiga haha tuonaga Kiambu town gũcoka na huko na Rwaka nĩ kũrĩ na kũrĩa gwĩtagwo Arari Gĩthũngũri Ruiru na kũrĩa Rũgongo na ũngĩkĩrora Gatũndũ cierĩ Gatũndũ North and Gatũndũ South nĩ ũkũkĩririkana na wone atĩrĩrĩ ona Kabete no kũrĩ na ngũkũ na na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe na Kabete no gũkoragwo na andũ a green grocer. Yes. Nĩ tũinĩkĩrĩrie na Daily Nation. Thank you sir. Daily Nation maraiga ũhoro wĩgiĩ stolen dream na tukero horo wĩgiĩ corruption thĩinĩ wa thirikari cia matũra tarĩu ndĩrona amount of money iria cirekereirio to counties since 2013 2.98 trillion na tũgakĩrwo nacio iria cihũthĩkĩte na recurrent and development expenditure iroka kĩndũ 2.90 trillion na mbeca iria county nacio ikoretwo ikĩoete nĩ ĩkuuma ĩrogoteire o kĩũmbe 306.6 billion.
Yes, kuri undu mutongoria wa bururi riria hingura kigomano kia devolution kiria kirari gia 10 kana gu celebrate miaka 10 kuma twakirehe thirikari cia county augire ati it was not the intention ya aria mandikire gatiba aria maugire ati power ni agirwo ni kucukwo kuma hari iguru yuke kinya thirikari ni cia county na kindu kimwe tutahotire gukorwo tugitigana nakio andu aya mari thirikari-inĩ rĩ no maharũrũkire. In fact up to now kwĩ andu mari ma PS na andu angĩ twĩtaga ma secretary monire mweke ni moyo uria thirikari iranaga makiona mweke wa thirikari ya county. In fact politician did not realize that gite kia governor nikio kina power gukira gia senator nikio wonire Orengo wa Nyang'o magitengera kundu gugwitwo senate mate kumenya atiriri indo cie haria no andu aria maikarite indo-ini ri omonire thirikari cia county irarehe indo cingihota kugayanwo wega ti kurehe wathani mwega no ni indo haria niho ingithondekera mbeca njega na nikio rona kinya andu marari ma senator ni manjiriria kuharuruka matuike magavana magatuika na watuika kuria ugigatuika national ringi you have localized yourself na kiu ni kindu kimwe ngwira andu ona tigani mundu hena andu atatu dikane atatu kana eri maraimire governor marorete senate na ndirona ndereti iyo kianjiriria kurio kana mundu ni agirirwo ni guka to tariu ngirora mandagori kumuthuthuria na muraikara nake senate ni hinya muno no wa muico ndire ndorore atiriri mbeca iria thiete thiini wa county ni 2.98 trillion no 2.9 ihuthikite na maundu ma wabici na urehi wa misara meaning kiria kihori no trillion ni bilioni if not 800 gwicia ni bilioni 800 tu ihuthikite na kindu gigwitwo ki development riu ungirora no compare one uria kurathie na mbere rora mbeca iria county ici 47 irarogota ta kigina kiao na ni marerirwo ni ndungu atiriri ithuĩ kuringana na uria kurathie mungihota no mwanjiririe kuona njira cia kwaramia mwere wanyu wa mbeca koguo kiria gikurwa nakio undu wa mbere ni turuwe na ungumania tumenye tiguka tukire guthondeka mbeca macinani tukaga mukenya wa kawaida aigue ni arahutio ni igoti riria ni ya thirikari nene kuhitukira county na riria arengagwo ria cess kana ria ndukere akoragwo thiini wa county iyo ria kanjo yaku ati ni ararigua rikimurutira wira koguo reke governor ahutie mukenya wa kawaida wa county yake kuhitukira kigina gia thirikari nene na kiria ararogota. Thank you. Dona ndina ndagika imwe gikama. Na ndagika imwe ndina tori na 53 ire. No turare horo ye rejected degrees thiini wa gatheti ya The Standard. Na turero ati kwina degree imwe itari na andu. Niguo. Ati ona hene imwe irathurwo murutwo akathura degree actually igathurwo imwe tu. Ona mundu akarigwo kani agathomithie ika. Imagine ona mwarimu ucio akarihika atia. Uratuga kwina degree ciagite bata kuringana na arutwo no korwo thirikari ni raciikirira na irironeka ina iroyo muno ri nino ya githomo Bachelor of Education at andu 2051 iyo niyo irari na andu aringi niyo irari na andu aringi hena ya climate change ni andu mugwanja peke yake riu mwarimu ni egwithi guthomithia no ungirora ri tigani andu makiaga kumenya ri tariu ungirora the number of people mekite degree cia urutani na matire maheo TSC number ni andu aingi muno sector area twi thiini wayo itagwo ya mass communication angikorwo gwi sector saturated maihurite na gukunja ni aingi muno no hindi mweri a Kenya ni mari kaundu peculiar kana unique matiendete kunogia hakiri riu koguo kundu kwina complication kwina mathabu maingi matiendaga no ingi encourage mundu ureka maundu matiganite especially the student undu wigi tariu undu wigi climate change ni topic ikwaririo for a very long time now na mundu agituika wa expert wa maundu macio ri okay aingirite thiini wa kiundu kiu ri ni kirariha tondu tigia it is not a Kenyan thing ni kiundu global kirathie na mbere koguo ni ingiuga mundu agicagura kindu ni wega amenya aracagura ki nao
ma university no wega kwen ona ta hindi no etagwo public participation no to get public participation tugi atiriri nita kuonia ando kothi no ri niku one kuma uniform kothi no ri involve agake even before the student aya metagwo coops makeraga andu gwakona mutaratara ni tukurike turarike gwakona mutaratara mwega atiriri ukioya kothi no ri involve go no opportunities ciayo ri cihana no kabisa. Yes, thank you ne tondu mahinda ne hau ne hoto gukorwo tugitirihira tukiinikireria nie no kwira mwiroreri wa Kameme TV o muthenya ni gukoragwo na maundu makoragwo kuo giciaca muturire-ini na maundu mothe no gutire mundu gaguturira muturire waku muturire ni waku wa giciaca muturire waku wa o muthenya rekei turute wira na ni tukuona maundu mega makihanika o uguo mutongoria wa bururi arauga ati riu reke ciaca ikinye muthia rekei tucikinyie muthia twambe turute wira tondu no iroka cienjera. Yes, thank you ni wega muno makiria ni tondu wa mahinda gikama thengi muno makiria hau no tukorwo tugigitirira acigi njuke muhungairwo tucokire na kayo karo riri tukorwo tukihura ndurumeni meri matatu maria makoretwo magithie na mbere megie uteti na utongoria ndugathie kuraihu ni ndiracoka. Kameme